Amumenyerere misumari. Aikari a itura ria Kanjuko mwena wa Gatundu ya muhuro marokire gucokaniriria matigari manene mbi cia mwaki uria urahofanirie nyumba ino na guthukangia indo cia makiri ma mbeca. Ngucanio cia kimuciĩ gatagati ga Samuel Guta na mutumia wake nicio iracũngĩrĩirie hathara ĩno thutha wa Guta gutharĩkĩra mutumia wake na kumucina na maĩ mahiũ na thutha ũcio gucoka kumudia nyũmba ĩno mwaki, itanya rĩake arĩ kũraga mutumia wake na mwana wao munini. Matongoretio nĩ Stephen Mwangi ũrĩa ũramakomborithĩtie nyũmba. Aikari itura rĩrĩ maugĩtie aya erĩ makoretwo na haro cia mahinda kwa mahinda magitarĩrio ũrĩa marahotire kũhonokia Njeri thutha wa kũhũrana na mwaki ũyũ kwa ihinda rĩa mathaa merĩ. Turoka rĩu tũrambĩrĩria gũita maĩ kũgĩra mĩberethi kũgĩra mĩciĩ arĩa angĩ makĩgĩa mayũkaga na mĩtũngi kuma kwao mĩciĩ tũgĩitagĩrĩria arĩa angĩ makĩoya mũthanga makĩmirinjaga na hũma na gũcimba nĩ ũndũ nyũmba nĩ ĩragĩtonyete maĩ nĩ ĩratonyete mwaki kũrĩa iria ingĩ nĩ cirathite cikanyitwo mwaki. Ndĩronire mwaki ndĩ hakwa ndĩrahingũra ndirica ndĩrona nĩ kũhĩa kũrahĩa na ũndũ tũkenetie na nĩ tũrakarĩte. Aikari aya nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, amwe ao makĩhĩta kuoya watho moko-inĩ mao wona maikia mwĩkũĩrwo ũyũ ngono. Ekinyĩrĩirie kũnyita mũndũ ũcio tondũ gĩko kĩkĩ arekire areciragia mutumia wake kũndũ kũrĩkũ, na tondũ nĩ araria nĩ ekũmũraga rĩ nĩ ingĩũria thirikari ĩgerie juu chini ĩtigĩrĩre mũndũ ũcio nĩ yanyitikana. Sisi tukimpata leo ni kuchoma moto adoke hapa. Tuko na uchungu kabisa. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩratharirwo hĩndĩ ya mũtino ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.